Tugacokia ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithui na ni ngatho ni ikereka ringi ngakihoka ni mwagikorwo mugitwikia megie uteti na ni mwakorwo mukimenya uteti wegie mwena county-ini ya Nakuru na maundu maria Mheshimiwa Mututho akiagirire gukorwo agikira hihi angikorwo ni agacogorwo ta governor wa county iyo. Gacokie ngatho ikereka ringi ria kurunga igiri na ngakiona mugeni witu ni arikitie gukinya. Mugeni witu etagwo Joyce wa Mugambi na niwe mwene Steph Joyce cukuru iria citagwo Steph Joyce na niwe egukorwo ha nigetha twire atiriri muturire wake wambirie hihi ekorire na thukuru icio kana akorirwo agithiete nigetha nawe ukorwo ukimenya atiriri andu makoragwo mambitie hanini no kwaga gukua ngoro na magagita Ngai nigetha makorwo magikinya haria makinyite. No mbere ndaya twambe tumenyane na Joyce. Yes. Horo wa rucithi. Ni mwega muno. Ni ngatho muno ni undu wa guka. Na hihi kwanyu kuhana atia? Witu ndi kwega muno tiga no mbura. No mbura? Ni ngatho muno ni undu wa guka. Hihi mwirori no ende kumenya uguo ndamwira ni mai kana witagwo atia? Njitagwo Joyce wa Mugambi na ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni mwathani. Na ni ndakena muno tondu wa kahinda gaka mwahe gauga kwaria thiini wa Kameme. Ni ngatho muno Joyce ni undu wa guka na guitikira hihi no ugitwambiriria no twira waciareirwo ku wi mutumia wi mwana wa Kai na family ya nao na ni mwaka uriku ucio hihi? Ndaciarirwo Mangu kandu hetagwo Gatukuyu ka wira. Ngihika Nyeri handu hetagwo Ithe Kahuno Nyaithe. Na kenjuge ndathomeire ndathomeire primary etagwo Mwea primary ngicoka ngithi secondary Gathirimu Girls ngioka Nairobi ngika business administration ngicoka ngiandikwo ni makambuni matiganite ngicoka last 3 ndandikirwo ni NGO yetagwo Keman twa wira witu wari wa kuhanda makanitha kundu gutiganite. Utanakinya ku Joyce hihi no utwire ugikura wi mukana kanini wi thukuru ni maundu mariku uririkanaga hihi warereirwo family hana atia mamu wanyu ni maundu mariku muonaga hindi yo mwakuraga? Reke ngwire he maundu ona mundu atangiriganirwo ona korwo mihia awandu ingi no mathire mahinda maritu muno. Maundu maria muno ndirikanaga ni ati koira twageragera kundu kianda-ini ithanji-ini na tutire na iratu. Eyu mundu agathi nduramenya ni ki ugutungana nakio ugikinyanga mai na ogatagati-ini ka mai kau kwina ithanji. Ithanji ni nyeki nyumu ndaiga uguo ni tondu wa ciana ire tangimenya ithanji nyeki nyumu ngigutinia na rimwe ni twatinagio kaigua ukiumira mukira uri ungi ugakora already ni utinangitio maguru no urakinya thukuru already maguru bacio makiuraga thakame. Riu na still do na opportunity ona do na mai magwithamba no wakinya uhana oro uguo no totire na iratu no tondu kirathi kiu still ona kio tikithiminde uguo like every other person hana tawe ndukuona ucio ari undu munene tugathio na mbe no by the time mwarimu ararutana haria mbere maguru maku ni marararaka na kuhunyuka na kuigua ruo ona kuhunyuka gutiari undu ta matoro maria we namo matoro na ndu na opportunity ya kuruta matoro unless withambe moko niguo moko mahote kunyita karamu na still kuri na heho koguo ona kundu ukuganda karamu gatira nyitika na ndurahota kwandika na hindi yo no riria andu mahuragwo ni undu wa gucererwo. Reke ngwire hindi yo ugandite uguo hindi yo uiguite heho uguo niguo mwarimu aroka gukunyita akuhure aringe ciara icio itarahinguka na ni ukuringwo na ni ukuhurwo wega muno. Hihi Joyce ukirikia cukuru hihi ukirikia tukiuge warikirie kirathi gia form 4 kana ni wathire college? Of course yes. Hindi yo githi college wathire guthomera ki? Ndathire guthoma business administration na hindi yo reke njuge ati still ni ndarutaga wira tondu aciari matiakoragwo na mbeca nyingi uguo mundu ni acaragia ndungiathira ati ugithiete pocket money kuri aciari. Ona gwithomithia ti ati guthomithio urathomithio uguo gutiari kuhuthu kwari kuritu muno makiria uguo warutaga wira kahinda kaiganona na tondu somehow mahinda maitu twari more aggressive and we were fighters and what kindu kiria gato motivate kandi kumenya ati ura fight ndukae gucoka in that village ndukae gucoka gicagi kiu uguo ndarutaga wira na ngacoka ngathi thukuru guthoma koguo na Ngai akindigira kiama na ngirikia na ngicoka ngienja kwandikwo makambuni matiganite na still ona ndimwandike reke njuge ndurite thomete ona ingitwa kuga hihi
haria hurukite ni kuma rege 2015 up to now ona korwo ni ngoragwo ngira andu reke tutiga guthoma reke tuthii na mbere na guthoma o ria ona ugithio na mbere na gukura thio na mbere na guthoma tondu when you stop reading you start thinking niguo njiraga andu koguo ni very important kuthii na mbere na guthoma otherwise according to me mathomo ni very important no makambuni ndarute wira makambuni matiganite ngicoka ngirikiria kuruta wira ku NGO ngugaga twambe tucokererie thutha hanini hihi hindi yo gutiari na andu magutara mundu ati wagirire guthoma ki kana guthomera ki niki giacungiririo gigathi guthomera uhoro ucio wigie biashara eke njuge number 1 ni gwikora ndekorire kuria ndandikirwo tondu I was in a technical secondary school ni ndathomire subject technical for example ni ndekire typewriting de cukuru ngika office practice de cukuru ngika accounts de secondary school na icio kwa technical subjects ngicihituka wega muno imwe ndari na distinction newe ngidari icio ngidari na credits ndira ndicihitukire wega muno riu such that now ngicoka kumirira ntondu ici ndahitukire ndarindirwo into that ngicoka kuingira in an office ngikora I am doing things so well na munene wakwa agikorwo ni arakena muno ni tondu wakwa na ngianjia ku enjoy uria ndekaga ngiona ingika kindu konie management ni gikundeithia muno nima uguo woiga gutire mundu wariho ona gutu explain ati niguo wagi ni gwika niguo wagirirwo ni gwika na reke njuge today tondu wira wakwa ni wa guteithia ciana mundu discover agi ni gwika career iriku ruo rwakwa rumite hau tate gutire mundu watuteithagia tugwika ta mundu ni gwikora ekoraga niguo weka ukanjia kuigua ni waigua ta wakenera gwika undu ucio igu ukona ati heya ni nguingira kirathi niguo njike thomere kindu kiu nikio umuthi uyu ngoragwo ndi so passionate na everybody nioi ati ndera kuonia andu we discover tene ndugotugatuga warikia form 4 ati hindio niguo urathi kwanjia kumenya kira wagi no gukorwo ugika thiini wa muturire waku otherwise hende itu ni gwikora wekoraga ti kumenya wamenyaga Riu ni twakinya hau ni wambiriria ni wathie wanjira kwa mwisho wakorirwo kiruta wira kwari kwa NGO niki kihanikire na niki akiri ciaku ciakorwo igiciria maundu mariku reke njuge wira witu wa thiini wa NGO wari wa kuhanda makanitha kundu gutiganite na twena makanitha nginya Isiolo ni muthe makanitha nginya Kajiado and like it was a Korean company so that it happened gainatha ciake akiheka opportunity ga guthie Japan exchange cultural program gicoka gucoka ngikora munene uria ndatigite ni athiete na gukigia na munene ungi mweru munene o wokire ndahotire kuoya wira uria ungi arutaga na tondu uria ungi kwiyetherera ngira mbeca kuma kundu gutiganite makahe kuhe cia mbeca ici cia kuheo started now immediately ari only 1 month old tukati kambuni ni kuhingwo ni mwenyewe ni ndamurire ni ndakoretwo ndamenya uria ucio munene ucio ngieka tondu ni ndika management yothe ni ndakoretwo ndamenya ngimura tiga kuhinga kambuni ino reke nguonie uria ucio ngi munene ucio ngi uria arekaga and like ndarire ndiguthikiriria sat that now he had no option acia giothe mathie nie ngitigwo ati niguo ndimuhandire over okahora ngimu explainaga which I was left for 11 days then what the 11 days ndahurirwo thimu ni ndahoyaga muno ona ngiruta mawira macio mothe ni kuhoya ndirahoya tondu ndirio ku wira-ini ndaiguaga underutilized ndaiguaga I am so energetic ndirenda kuruta wira ndiraigua wira uyu ukeni challenge uria ndirenda koguo ni ndaiguaga no nyende gukorwo either ndina kambuni gakwa kana no ndiramenya ni kambuni ka muthemba uriku riu that now henda thiko icio 11 day office mundu mwe ahurire thimu kuma Thika ngioya thimu akinjua Joyce ndiraigua ati ni muratiga wira ngimwira ni turatiga wira urenda guthii wika atia na mundu ucio ndahoticokire kumenya endaga kunyandika ngimwira ndathi kuhingura secretarial college akinjuria what ndathi kuhingura secretarial college ngwenda gukwira thiini wa muturire wakwa ndire hindi ndeciria iguru ya kuhingura thukuru urenda kuga ti gubanga wabangite ukimwira uguo ndabangite orona hanini nie no thimu ndoire ngimwira na ya ndeigire thimu thi ndoririe Ngai wetikira hena nie niki
na niguo ngoretwo ona riu ngioya thimu nyuma ihoya-ini no kuma that particular statement ndamekire o how immediately no ho ndanjire gwiciria ndeto iyo ndeto igithie kibuildaga thiini wakwa ndakinya mucii tukiena muthuri wakwa ngamwira ndikwenda kwandikwo na reke ngwire ndacokire ngimwira uria ndirenda gwika akinjuria mbeca ciha ndahetwo ngiuma from the thiini wa 11 thiku ici 11 ndaheirwo 34,000 na 400 ngiamba ngiruta taithi 3,000 na 400 ngicoka he mundu na ngiri ciake 5 na ndageragia calculate iu nima ni ngumucokeria tondu na mbeca ici nini muno ndirona undu cingika no ngiona nganyita mbeca ta ici ringi ungiona ndikwenda gukorwo ndina thire wa mundu koguo badi munengere ndatigirwo ina total with a total of 25,600 ngwenda kumwira ndanjiriire na secretarial college na ngiri 25 na 600 oguo murona Steph Joy schools tutire twaheo ndururu ni mundu gutire mundu ngirugama oiga ati nera tuteithia na ndururu urenda kuga Steph Joy cia hingurirwo na ciringi 25,000 exactly mwiroreri tugacokie ngatho ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ etagwo Joyce wa Mugambi ne ha nigetha gukorwo agituhe mwihoko onawe ukoretwo gikua mwihoko kurunga igiri turehaga andu aria mangikuhe mwihoko na nigetha nake onawe ugagikorwo ukuukite tuthie turero mathane mathite muno ni wambiriria 25 wekire ki ake njuge nyitite mbeca icio ni ndariga kona ni ngwika atia na njuge ni ruganurura ihu no niguo ta guteithia muthikiriria ni ati ndokiraga utuko kuhoya gugakia ngihoya ngira Ngai ani direct my paths so that kiroko ndokiraga aimlessly hopelessly helplessly it was that gatebea ngithi gwetha nyumba kundu ngihingura secretarial college and like gatungana nyumba they are very expensive ndari hiyo nyumba imwe 7,500 wina ngiri 25 na 600 of course 7,500 ni very expensive ndathiruka guo ngainuka ngajio kurira ngadarira ngacoka ningukoma na ndikuona toro ngacoka utuku ngekora ni njukiririo ringi oguo wira wakwa wari gwetha Ngai mathaa 24 akwenda atia muthenya umwe ni ndokirire kurite muno makiria ngithie ngikora muiritu ungi twathoma nake kanitha ngimwira uria ndirenda gwika na ngimwira uria ndi desperate ngirikio guo ngibreak ngirira akinjindorera akinjiguirira tha akinjira Joyce na haha rugongo ri hena nasari rahingirwo reke tuthi turore kana no uheo rumu iyo he gikenai ogwo tugithie nake twathie nake tokorire ni nyumba residential ya family aciari makuite riu nake mutumia ucio agioka agikombora na aikorwo ni ahinga na ni riu ngithie ngiuria can you imagine nderirwo nguri ha 2,200 wow per month na ngimera itari na mbeca majitikirie ngiri ha 2,200 deposit ni mendaga ninge ndihe 2,200 ngimera majitikirie ndeka ni ngona macini typewriters riu ngioka na Nairobi ngianjia guthiururuka macini ndanjirie kuona hindi yo niguo manual typewriters ciatuikaga phased out niguo electrical tiga electronics electrical cingire so that now this manual itionekaga they were very expensive so that area gora ndakorire imwe yaimaga 20,000 riu ngihana ningi nda break ringi ngithiururuka ndirikanaga ati ndarugamire haria high court ndugamite oguo ngianjia kurira in the center of town o ndaja kurira niguo ngianjia ku imagine riu muthuri wakwa mangikora haha ngirira angiwa ni ndiramucambia o ndagika yo ngiciria ngone muiritu ungi my friend ngithie kumona kwake office ndendaga athie ahoe twathoma nake kanitha umwe na twatungataga ciana teens rira ndathie kwake office ni atukire so excited akenire tondu na mahindi gutie mobile phones ati ngwamba kumumenyithia anyona agituika so excited agikena muno
akinihimbiria ngimuria guku mwokire ri nake akinjua atiri twaranirie ciuria ithue ri nawe woka gwika atia ngimwira Tamaka ndenda kuhingura secretarial college na riu ni I am so desperate ndoka gukuma uhoere tu Ngai ahe direction to ni hoire na ndiona Ngai akinyoni ura ngwika urahingura secretarial college na nio turahingire Kiambu ati nio turahingire Kiambu ngimuria macini iria murari nacio ciko akijia Tamaka turahingire ona turigitwo kura tugutwara macini ngimuria ni ati uroiga akijira macini ci haha thito ona turaciikirite ngatheti na gutire mundu racigurire na Tamaka my boss okaga only on Wednesdays once a week na ni hindi ingira 5 minutes mbere yaku Kenya bejo ethimu joithi reke twambe tu ethimu hello hello Beneza reke ngure ndikwita murumo ni gwera atiri kamene TV ri da ingoranirio monako niguo na ni ngatho na mbeta ikuru utie na uru kabati utie na uru twathime turakira no kiabuga ni ngatho muno mageithie mugani witu ni mwira atiri tonyageria maundu maritu na manene uri ngimwira ni no kumupokeza na ndemwire ara mekagirira Ngai ri makira wonde nya niguo Beneza tati na mbere kuyumiriria na bia mbere gweterera Ngai na ni ndiwe Ngai ni okakurora andũ arĩa marĩ ake niguo Ngai ndeke mũno cio yanyu nĩ njega mũno nĩ ngatho mũno Beneza rathimwo o nawe no mwenda mũgeithie mũno ngeithia na mũgeithie ngeithia high five ndageithika reke tu nĩ ngatho mũno Beneza reke tu thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ hello ndĩ mwega mũno ndĩraria na ũkuma mwena ũrĩkũ nĩ kuma kwa Mathore na njĩtagwo Joshua Kĩmũitũ Karuku mugeni waku mugeni ucio we studio ndamugeithia kĩrĩke mũno nĩageithĩka mĩtisi mũratire nĩngenagio mũno nĩwe nĩ tondũ wacionekire wanakorwo nacio nginya kwĩ mwana wa kahĩĩ thengiũ mũno rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria tondũ ndamenya nĩũgeire maũndũ maritũ mũno na ndakena nĩ kuona nĩwĩyũmĩrĩirie biũ rĩ kĩoneki kĩrarĩ nakĩo gĩna mwana wa kahĩĩ tondũ he thukuru wendaga gwaka rĩ na nĩ ndagethi gũbuata mũno nginya ngarigwo tha intaneti na ndiĩmenyaga gwathire atĩa thutha ũcio rĩ hihi maũndũ mamwe mothe ũkinyĩtie hano no tũkene mũno handũ tũrakwĩra ũrĩa twĩ Mathore kĩoneki kĩrĩ o kuo nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ ngatho nĩ egũkorwo agĩgũcokeria thank you na reke tuwe ĩngĩ ĩmwe ya mũico hello tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ tũraria na Kĩhara manjĩtaga Waitũngũrũ Waitũngũrũ gũkũra Nyaki na Ikũrũ no ndĩmũrikĩria na gacinĩra kamene nĩ ngatho rĩu rĩ niĩ tũragĩria wakwa rĩ nĩ ũhoro wa okorwo nĩ ta mawĩra makorwo makĩrorwo rĩu okorwo nĩ mawĩra maingĩ nĩ matuĩkĩte ma gũcoka thĩ na njĩra nene mũno nĩ ngatho mũno nĩ ngatho mũno hihi icio nĩ thimũ imwe cia iria tũgũkorwo tũgĩcokererie nĩ Joithi nĩ egũkorwo agĩcokia ciũria icio cia mathukuru na iroto ciake ndũgathiĩ haraya na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria
ikereka ria kurunga igiri tugicokereria we utauma na ithuĩ tugakuririkania atĩ twĩna Joithi wa Mugambi na niwe mwene cukuru cia Steph Joyce eha nigetha gukorwo agikuumĩrĩria we ukoretwo ukiura mwihoko na twĩra kuria guothe ambĩrĩrie na tugithie bureki tugukoretwo Joithi wa twĩra ni werwo kwina macini oguo mũirĩtu so anjĩrire ndige gũtinda ndige gũikara nake for long nyingire nyone munene wake haraka muno tondũ still in 10 minutes ayarĩ oime oguo ngĩingira munene ũcio wake agĩkorwo arĩ mwega muno akĩnjĩra hey na nĩguo ndirarigwo kũra dispose macini ici immediately akĩnjĩra kũnyenderia macini 7,000 na tũtiramba gain na akĩnjĩra ndĩhe deposit na ngue macini 7 thinya na niekũndehera tondu ndiakire na ngari ndiakire kindu na ngoda gukura ati ngirwo ngue macini 7 ngiriria 25,600 ngiri kana ngiri 2,200 ni ndihire rent ngiri 20 ngirwo ndicitige gukwa macini na ngiona ni wega tondu already ndakianjiriria oguo ngirwo 7 by 7 ni 49 oguo ngitigwo na balance ya ngiri 29 iria itangemie cikumako oguo the following day ni mandeheire machine na ni immediately ndeciria guthie gucaria no my head of computers nigo cianjire ciari very rare also ngithie gucaria andu makunjikira nyamu tuto pamphlet ge distribute ka gemio the ngiwa ndaje secretarial college and all that oguo mweri 3/5 1994 ngihingura murango kana sari karia torumu twiri ngajuwe twice na kafarada ka fiti 4 by 4 in fact 4 by 4 feet kafarada kari kanini muno na residential house ino yari part of it yari semi permanent oguo rumu imwe yari permanent ne wegi yari semi permanent oguo ndajina rumu igiri na kavarada na immediately get take off na metha thini wa ngiriria citigaite ngirigire na magana ndagurire metha ta 3 hau niho ndaigirire macini icio ungianjia registration na andu by the time mweri 15 ndari na ciana 8 na ngianjia kurutana immediately amwe mari part time in fact no umwe tu wari full time ndarutanaga subject ciothe ndarutanaga typewriting shorthand financial accounting office practice everything ndatiga ndarutana typewriting ngathi to business subject gacoka garutana shorthand theory garutana everything I was the only teacher no receptionist ndandikire na ngithi na mbere ciana cikiingiraga my brother in law ahapeni ukoro amwarimu ina technical school akijira eguka kuthomithiria tuhu oguo agiokaga afternoon akandeithia na ndiamurihaga anything so for the first year 1994 up to December adutanagira tuhu na hindi umenye ni hindi ndahika ni hindi ndiragia ciana it was such crisis but ningenagira Ngai tondu thine wa maundu mothe ndatukire successful waumire hau gathukuru-ini kauri ndaumire ko the year 2000 ngwire ngiuma hau kwari kuritu tondu ne gwatwikire ati ni ngongererwo you know I was in a family house koguo andũ their family ni macemanagia iguru ya cukuru iyo it was that now does macemania umwe wa wakiuga ni ngongererwo rent now the whole family makirega nyongererwo rent uyu umwe agioka gutharia atharirie ciana cigithoma that very morning akakejira ndoka gutharia nyumba na akenjia gutharia na akimitharia that I was helpless. It was that twahingire ndirikana kwari 1st of December 2000 in the year 2000 immediately family igioka kindu ta thaa kenda already gutharithio ciana tumire riu ni kutwahinga tuteku expectate na kumanagia na hau ngithie one of the catered banks can you imagine that only 3 months old na makihe mbeca cia ni ndakoretwo ndagura ka plot hau rugongo wa Kangemi hare ndanjirie high school riu thukumire nginya wagura plot nego kaja kahuteti hayo wa yaki na ni ndeyumite muno njuge ni ndeyumite na ntondo wa thina uria ndagereire kuma o mucie ndiarire ndikuria mbegu kwoguo tweyumite muno na muthuri wakwa kiambiriini akire wakoragwo ari watchman
ni ndabundithia muthenya ndoimaga thaa 3 nake aima wira agoka ni ndatengeraga mucii ngathi ngaruga na ngahariria irio cia mwana ngatiga mwiritu wa wira akiheana akimuhe irio muthuri wakwa agoka akaria ni ndaima nake agacoka office guthi utika watchman kurangira tondu tingi affordire watchman and for some time about possibly 2 years it happened like that. Ni haha hokire Joyce ukiuga riu kiroto giaku gikianduka na riu ukiona maundu ni mambia guikara riu uria magirire. Reke njuge hau daima still haha ndanjia kugura broti ni hari hegega no ru haha ndatharirio ni hathuka na piu tondu ndiari na experience ya kuoya loan bengi na ndio how demanding a loan is. You said that now hede ndoire loan na ngihota gwaka haria rugongo na o mweri ni ndirariha mbeca nyingi muno kuri bengi ni ndahahukire oro rimwe ndionaga mweri wa twikire very short na ndirona mbeca icio so ni kwari very dangerous na gicoka na tadacoka back kuria ningi ndanjiriirie otherwise reke njuge ni twacokire tugithie my husband ni andeithagia to ni yaturoni onake ndaikaire wega oya gaturoni akahe akoya turoni akahe tukariha hamwe nake reke njuge undu ungi ukoragwo very encouraging ni hindira your spouse arago support ikoragwo a very tondu like wira-ini na still ni ani supportaga muno okaga tukarora ithueri what is very urgent that is what happened otherwise twathamire haha twathamire ciana uriondura ni umakagia ni ati ciana ici ni ciatiga thukuru ni yathario ni of course ndatigirio ciana ni ndatigirio turumu tunini but tondu family ni yokire na ikurugama na nie muno no at like twathama tugithi haha hangi ciana ciokire ciothe ciokire the very place twathamire after 1.5 months na twathama tutiekirite dirisa na ciana cikiuga kabakana ni itari dirisa gukira Misiri ya guthenio oguo like tugicoka okay how ni imagine gatagataini ga crisis icio na maroni ma bengi niho Ngai araria nani mweri wa June kunjira Nyanjie High School. This is the statement that make kuri Ngai agona we Ngai ndiraigua wega imagine that's urajira Nyanjie High School tini ekejidemo koro adothe no mamenye Steph Joy schools they are not my schools. Ti cukuru cia Mr. and Mrs. Mugambi ni cukuru cia Ngai ndathirwo maita matatu Nyanjie High School secondary school nderirwo ni Ngai ni nyonete wira waku na ngona wiruteri waku iguru ria iritu korona na iritu ihinda riraihu no makamautu mari better women na ni maradutira oira thini wa ma office maria mandikitwo ngimuria hau akenjira Starter High School. Riu ndirerwo mathaa maitu ni mathirite ndirenda umiririe mundu uritwo ni mwihoko na mundu urona hihi maundu make ta maharaganite ingida kwira mundu wothe ati thini wa thino turi ni thi ya bara na hindia ureka maundu maria magirire niguo wonagwo ni thi ugika maundu maria matagirire no umenye ndiamenyire uguo tindio tene njukite riu ngithomaga riu njiguithie mundu wothe ati tiga gwitikira ku give up thini woria ureka hindia waigwa bara ni yoka wirutanirie themo ukamenyaga gutire githomo gitari kigeranio na ugeragio kigeranio kia maundu maria uthomete na nio kiugo kia Ngai kiroiga ndungitestwo beyond your ability undu ucio hindia uragithira through mageranio ria kuhingirwo ni nyumba ni tondu wa kwaga rent hindi okwaga tigiti hindi okwaga gia kuria kigeranio kiu urendwo uruge tondu ugakorwo we mwarimu wakio ukira mundu uri onge korwo ndiagerie maundu macio umuthi hi ni ingitiaga ngoiga ni nie jakite mathukuru macio no riu umuthi unyihagira Ngai ngamwira ni wega mwathani ni undu ucio gutire kigeranio gikoraga mundu Ngai oi ati ni ukuhotwo nikio uguo mundu ndakanetikiro na ni kuhoteka ningi ungikiaga gukorwa ukamenyekana naki ungiaga kugera kigeranio kiu ri ukamenyekana ati ni wahotanire gataiko tuthiagira through igeranio niguo ukarutaga uira wa uhotani wa Ngai thini wa muturire waku ni gacokie ngatho muno Joyce wa Mugambi na nganyiha muno ni undu wa gukorwo kiumiriria mundu na Ngai akurathime ni tugukorwo tukiaraniria ringi na nigetho twire hihi Steph Joy cia thire
igakinya atia ugigaciarwo igakinya hau Ngai agigagũtũgĩria na hihi nĩ ũgoka gũcokia nginya kĩũria kĩa kana gakahĩ ndiragate mũndũrũme ataikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake ma ataikarĩire ndirahurũka. Nĩ ngatho mũno Ngai akũrathime na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ngatho mwĩroreri ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthomithia kaũndũ ndũkanakue ngoro ona waigua maũndũ maritũhĩte atia Ngai wa muoyo arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ akahũthĩra ũhoro ũcio ũragerera ta ngerekano ya atĩ nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.